Ungumania nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtũma Akenya aingĩ makue ngoro harĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩao, amu ũngĩkinyia ceceni-inĩ nyingĩ cia borithi no nginyagia ũcoke mũhuko nĩguo ũtungatĩrwo. There's an animal in this country called the file. That animal has been a cause of misery everywhere. It's the basis on which people seek rent. There's some funny thing called the file. You know, nunua chai, file ipatikane. Ongea na wazee, ili file ipatikane. Chini. Songe. Nĩkĩrĩro kĩgucĩrĩirie matũ ma thirikari ĩrĩa rĩu ĩrugũrĩtie ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu harĩ wandĩkithia wa ndũmĩrĩri mũgarũ na ũhũthĩri wa fairo ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere. Within the next 18 months, all police officers must be trained and be prepared to come on this platform. Those who then cannot work on this platform will give us enough reasons to relieve them from our service so that we deal with police officers who are willing to serve Kenyans in a modern environment. Makiaria thutha wa kũrugũria mũbango ũyũ ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i hamwe na mũnene wa borithi Hilary Mutyambai maugĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũhukia ungumania ũcio. Hatuwezi sasa kwenda mambo ile ingine ya zamani, so that people are deliberately inconvenienced so that they can bribe. Tuenda ungojea hapo Naivasha police station, ngojea mimi hapo. And so that somebody has to weigh between going to wait for you at Naivasha police station or bribing you. We have to stop this thing. Marĩhi ma faini marĩtũmagwo na njĩra ya thimũ, ĩta njĩra ya gũthinga mĩanya yothe ĩrĩa ĩngĩhe maabitha borithi mweke wa kungumia. Minista wa ũkinyanĩria Joe Mucheru ũrĩa nake ũgwĩkinyĩtie mwena ũyũ agĩtũgĩrio nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake harĩ gũkinyanĩrio kwa mũbango ũyũ. My colleague CS Mucheru and I, we have just been instructed by the president this morning to make sure that after this launch we are moving on to the instant fines before Christmas. All the other arms that deal with the crime, the judiciary, the ODPP, they also have already digitized. Which means from the OB, which is presented out maybe even through that tablet, you will be able to receive the OB number, it becomes the case file, and that goes all the way to the court process. Rĩu arũgamĩrĩria honge cia ũgitĩri nĩ marĩhotaga gũthũrima mĩgendere o ũndũ ũmwe na ũruti wĩra wa maabitha borithi na njĩra ĩgwete. We must now manage transparently and openly, and as we said, even when we do these things, we have to show the public what we are doing so that people develop confidence in their government and in their system. Digitalization of the OB and the holistic approach to a whole system will make production of digital evidence easy and therefore ensuring timely disposal of cases. Matiang'i akinyĩrĩirie thirikari ndĩgũcoka na thutha harĩ gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ mwerũ nĩ wagĩa na umithio kũrĩa orĩtie anyiti itemi othe maiyũkia itacũkia rĩrĩ hatarĩ kũrehe ngarari o ciothe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.